Itora-inĩ rĩrĩ rĩa Ramacha gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Baringo ya mũhuro tũratũngwo nĩ nyĩmbo cia thayũ, atumia aya magĩkũngũĩra gũcokereria gwa thayũ ũrĩa mĩaka mĩingĩ matarĩ naguo, amu itora rĩrĩ rĩarĩ rĩũrĩro rĩa ekinaĩ thutha wa gũtabania ngero. Mwaka-inĩ wa 2005 ndũhana kũriganĩra meciria-inĩ mao, amu nĩguo andũ aingĩ makuire na andũ magĩthamĩra kũraya na mũciĩ. Sababu wakati wa vita watu waliuawa wengi sana. Mwingine hata wamepoteza watoto wake wote, hata na bwana, mbuzi yote, mali yote. Na sasa tunaona watu wameanza kuishi pamoja kwa mara ya kwanza kwa miaka mingi, miaka 19, wengine miaka 13. Hakuna watoto kwenda shule, watu wamekuwa wakimbizi kwa nchi yao, lakini nataka nisema asante kwa sababu tumeona amani. Aikari aya arĩa kwa mĩaka mĩingĩ matarĩ makenera ũrũmwe, rĩu marakenera tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Hatukuwa na amani. Hata tukiona gari yakipita kwa barabara tunatoroka msituni. Siku ya kwanza tuliletewa stima. Hiyo ni furaha yetu ya kwanza. Ya pili tukaletewa shule. Sasa tukaleta watoto wetu wakuje shule. Watu walifurahia sana wakati walijengewa hapa shule. Tukawaambia nyinyi sisi hatuna maji. Sasa tukaletewa maji tena. Sasa hiyo ni furaha yetu kubwa sana. Tumefaidika. Ukilinganisha hiyo mwaka moja ambaye tumepatana na hawa, tumefaidika kwa hiyo mambo matatu. Lakini hiyo muda ingine ambao tulikuwa tumetoroka hiyo kama miaka 12, ni hasara tu ndio tumepata peke yake. Shifo wa mwena ũyũ ateterithitie atĩ ũgitĩri ũrĩa wekĩrĩirwo mwena ũyũ nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ, kũrĩa athiĩte na mbere na kũria thirikari kũmahũra njeki na tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere cia kũguna aikari aya macokererie ũtũũro wao wa na hau kabere. Ndilo mengine kama cattle dip, sababu tuko na mifugo, hakuna mahali pa kuziosha, tupate cattle dip. Mahospitali, tunahitaji hospitali pia. Mtu akigonjeka hapa ni mpaka Marigat, mtu akigonjeka hapa ni mpaka Tangul Bay, na hapa hata kupata means of transport ni ngumu, sababu kwa saizi mabarabara ni mbovu, hakuna magari yanaingia huku. Aikari a matũũra ma Mukutani, Arabal, Kapindasum, Kiseria na gatagatĩ ka mangĩ megũkũngũĩra mambura ma thigũkũ hamwe thutha wa mĩaka karũndo ya njikaikanio cia kĩndũrĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.